Ndũmĩrĩri cia wendi mwega kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta no ithiĩte na mbere gũtũmwo kumana na ũhotani wake gĩthurano-inĩ kĩa ica ikuhĩ. Ndũmĩrĩri ya ica ikuhĩ nĩ kuma kũrĩ President wa America Donald Trump ũrĩa ũcokeirie Akenya ngatho nĩ ũndũ wa gũtabania gĩthurano gĩa thayũ. Ningĩ ndũmĩrĩri-inĩ kuma White House nĩ yũrĩtie Akenya metheme na ngũĩ kumana na maumĩrĩra ma gĩthurano. Harĩ ndũmĩrĩri yake, Trump nĩ oigĩte atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wonanĩtie ũigĩrĩrĩki mũnene harĩ mĩtabanĩrie ya gĩthurano, kuona atĩ ti ona mũingĩ nĩ ũracangĩire hanene harĩ gũtigĩrĩra thayũ nĩ wahĩmbĩrio. Ihinda-inĩ rĩu ndũmĩrĩri-inĩ ĩyo no augĩte atĩ nĩ makenetio nĩ ndũmĩrĩri cia arĩa marathũrima gĩthurano kĩnene kuma ikundi itiganĩte cia rũraya o ũndũ ũmwe na ikundi cia kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, ũndũ ũrĩa ũninĩte nganja ciĩgiĩ gĩthurano kĩu. Harĩ ndũmĩrĩri yake, Trump ningĩ no augĩte atĩ arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra ma gĩthurano marũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ gatiba nĩguo gwĩthemana na njũkanĩrĩro cingĩcokia bũrũri wa Kenya na thutha. Ningĩ harĩ ndũmĩrĩri-inĩ yake, Trump nĩ agathĩrĩirie arĩa marahũranagĩra iturwa ngũrani, maabitha a IEBC o ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ ũndũ wa kũhimbĩria thayũ mbere na hĩndĩ ya gĩthurano. Ningĩ no agathĩrĩirie athũrimi othe a gĩthurano kuma mabũrũri mwanya mwanya arĩa Trump augĩte nĩ maranyitire itemi inene harĩ kũmenyithia thĩ yothe atĩ nĩma gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kĩratabanirio na njĩra ya ũma. Ndũmĩrĩri yo ta ĩno ya wendi mwega no ĩtũmirwo nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya kĩama kĩa ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres, ũrĩa ũrĩtie ateti arĩa matanaiganĩra maumĩrĩra matige gũcũgĩra arũmĩrĩri yao na handũ ha ũguo marũmĩrĩre gatiba ya bũrũri harĩ kũhagĩka mateta igoti-inĩ. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndũng'ũ.